Thutha wa mutongoria wa bururi kuhinga kaunti ithano ari hamwe na biacara cia irabu, mikawa, makanitha ni undu wa kuongerereka kwa gikiro kia ugwatania wa murimu wa Covid-19 kuri na kamweneni kuri kaunti ici ithano kurumirira gucoka gwa thi kwa ikiro kia ugwatania wa murimu wa Covid-19 hindi ria thiku 14. Muthi wa gatano kiumia kihituku bururi wandikithitie arwaru 1,191 gikiro kia ugwatania wa murimu uyu ari gicunji gia 14.9 Jumamothi arwaru eru mari 1,030 gikiro kia ugwatania gikirugamira 12.4 muthi wa kiumia bururi ukiandikithia arwaru 446 gikiro kia ugwatania ikirugamira 11.8 muthi wa mwambiririo arwaru marari 446 na nio mandikithirio gikiro kia ugwatania wa murimu uyu ikiongerereka nginya gicunji gia 16.3 hari igana na umuthi ikiro kia ugwatania kirugamire 15.4 arwaru eru ari 991 arwaru othe guku bururi-ini ari arwaru 147 147 aria makwite umuthi ari arwaru 26 ithabu ria arwaru othe guku bururi-ini gikirugamira 2,394 ari othe mahonete umuthi ari arwaru 370 ithabu ria andu othe mahonete guku bururi-ini rikirugamira 99,580. Na niguo bururi ukorwo kiregeria mamwe ma mawatho maria magathikite niguo kuotomia uthereme wa murimu wa Covid-19 bururi-ini no muhaka ugwatania wa murimu uyu ukorwo uri thi wa gicunji gia 5 hari igana ihinda-ini ria ciumia 2. Muingi kurumirira mawatho ma kuotomia utheremia wa murimu wa Covid-19 ari gwithamba moko na mai na thabuni kana na sanitizer, gwikira mask, gwikara haraya na mundu uria ungi ni ongo ya mbere hari gutigirira murimu uyu ni wahotomio. Gitaruhu kia Afrika bururi wa Kenya uri namba 8 hari uria mabururi mahutitio ni murimu wa Covid-19 na gitaru-ini giki arwaru othe ni 4,351,518 ikuo iria ciandikithitio ni ikuo 115,747 na andu aria mahonete murimu uyu gitaru-ini giki ni andu 3,907,172. Giribotera Kameme TV retoroko ni Wanjiru wa Foro.